Aya ni arimi a makandamia kuma kaunti cia Murang'a, Kiambu, Nyeri na Kirinyaga, kuria marathiũrũrũka icigo itiganite kaunti-ini ya Nyeri, makimenyithia muingi uhoro makiria wigie kiama kieru kia wendia wa makandamia nikio Nuts Traders Association of Kenya. Itanya inene ria kiama giki ni guthomithia muingi uria mangikorwo magikirira urimi wa makandamia, kuna wina kiguni kinene ukiringithania na kahua na macani. Kuma kahua gatigwo karehe thina kana kaga thoko, kindu kiria gitigaririirwo na ni uhoro wa ma, ona ministry ya ngirigaca no yuge uguo, no makandamia no twarikia kurora makandamia ni mariganire tondu kurigana na Crops Act 2013 ndiri handu yukagira ihana njagatha. Turenda tugie na muti ucio utakuingirirwo ona hanini ni cartels icio ciekuo, ithu arimi tutindikane na muti witu, tutindikane na mbegu yitu na tumitware thoko. Mwini-ini wake mwikariri giti wa kiama kiu Kihara Macharia augite ni mekuhugura ituri ciothe cia bururi makimenyithia andu gwikirira urimi wa makandamia. Oho ni uririe thirikari kuhetukira minista wa urimi Mwangi Kiunjuri yeherie kibengere gia gatiba kiria gikoretwo ari muhinga munene wigie wendia wa makandamia. Ndangigura makandamia omithirie gwakenja atware bururi wa ruraya kendie atahetwo approval ni cabinet secretary na national assembly. Ucio niguo turenda 43 yehere makandamia meherio thiini wa directorate ya afa. Kiama giki ni kihitite kuhurana na turia nime turia tukoretwo tukiagagia arimi na kugura magetha mao na thogora moru. Ngiribotera Kameme TV, Njita Wanjiko wa Wanjiko.